Kuringana na John Wanyoike, uria niwe mwene ng'ombe iria irayitwo, aratarĩria uria ekũĩrwo acio marahotire kuohora ng'ombe ciake igĩrĩ iria arohete mũkĩra-inĩ wa barabara na gũcoka gwĩthana nacio. Ekũĩrwo ciana maracokire kũhobanĩrio nĩ mũingĩ magĩthĩnja ng'ombe icio handũ gĩthaka-inĩ kũrĩa ũmwe aranyitirwo na gũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ ũrarĩ na marakara nginyagia kũragwo ĩndĩ aru nake atatũ marahota gwĩthara. Cio maimana no ũmwe no aremirwo nĩ gũthiĩ akorĩrwo nĩ raiya no acio angĩ atatũ nĩ moririo. Wanyoike arauga ng'ombe icio nĩcio irarĩ mwĩhoko wake, rĩu akĩhoya andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria gũcokia ng'ombe ici. Mĩaka yakwa ti ya gũthiĩ kũruta wĩra wa mahiga ũrĩa ndĩrarutaga. Ndĩronete rĩu yanjie kũrĩithia ng'ombe, ngamage nĩ ũndũ wa mũciĩ wakwa, ndĩũthondeke na ũteithio umage ng'ombe-inĩ ici. Andũ a wendi mwega mahũre njeki kĩndũ kĩnini, narĩ ngĩe gacaũ kangĩkamwe. No gena muno. Aikari aitora rĩrĩ rĩa Maginalari ni matetete ni wongerereku wa wũici wa mahiũ mwena ũyũ makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ magĩkũa mahiũ mao maiywo macokaga gũthĩnjwo na kwendio kũndũ kũngĩ me nyama. Gũkũ kwanja ũtukũ tũtikomaga. Ng'ombe ciraiirwo harĩa mũrĩ mũingĩ. Ciraiirwo ng'ombe igĩrĩ haha rũgongo na igĩrĩ harĩa ng'ombe ithathatũ. Rĩu mweri mũingĩ kũiyĩtwo ng'ombe ithathatũ. Na mburi gũkũ cirohũrwo gũkũ barari. Rĩrĩ nĩ rita itoĩ nĩ rĩa kaigana tondũ ona nĩ kũranyitĩtwo hĩndĩ ĩngĩ bunda ithĩnjĩirwo mũtitũ. Na aici aya no tũrecirĩria no mathĩnjaga nginya bunda. Nĩ marahoya ũthuthuria wa naihenya ũtabanio na ekũĩrwo arĩa maretharire maikio ngono. Thirikari no ĩtũteithie tondũ gũgĩkinyĩte atĩ irĩgĩthĩnjagwo mũthenya-rĩ. Ithĩ ti andũ marorete gũgĩthĩnjwo mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.